Ũrĩa tũrerirwo atĩ twĩrĩhaga license igoro gũkĩra ũrĩa tũrarĩhaga, tondũ hau mbere tũrarĩhaga ngiri 29 na rĩu maraugire twĩrĩhaga ngiri 42, koguo ũndũ ũcio ũgatũgĩtĩra hinya. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũtũritũhĩire makĩria nĩ ũhoro wa kũrĩhĩra ceci, tondũ ceci mbere ĩyo tũrarĩhaga ngari ya magũrũ matandatũ tũrarĩhaga ciringi 600, na nĩ kũrĩ ngari tũrarĩhagĩra 2000. Rĩu kũratuĩka ngari ĩrĩa ĩrarĩhagĩrwo 600 rĩu ĩrĩrĩhagĩrwo 4000, nayo ĩrĩa ĩrarĩhagĩrwo 2000 rĩu ĩrĩrĩhagĩrwo 7000. Gwatuĩka ngari ya mũguu kumi ĩrĩrĩhagĩrwo 20,000, na nĩ kũrĩ ngari ĩrarĩhĩrwo 15,000. Tũgakĩona ũhoro ũcio nĩ ũgũtũhinyĩrĩria, nĩkĩo tũkĩte kũrĩ ngavana witũ tũmwĩre atuĩke wa gũtwarĩrĩria, tondũ tũtikũhota kũruta wĩra tũrĩ kauntĩ ĩno ya Nyandarua. Nĩmo tũraigua matũhinyĩrĩirie, nĩ tũrĩ na ngari ya magũrũ 10 ĩrĩa ĩrarĩhagwo ciringi 1200 ĩ within the county, ĩgatwarwo nginya ciringi 15,000. Tũkona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka tondũ ona bainda ĩrĩa tũthondekaga hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra ũyũ ndĩkinyĩte mbeca icio. Rĩu tũkona mbeca icio nĩ nyingĩ mũno no tũkorirwo tũraruta wĩra wa tũhũ kana tũkorwo nĩ ta gũkĩingatwo tũraingatwo wĩra-inĩ tũtige kũũruta. Augire yaikio ikagia ĩngĩ. Koguo niĩ ndingĩruta wĩra gũkũ thiĩ ngahĩe kũrĩa ndwaraga thoko. Koguo nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa arenda kũhinyĩrĩria niĩ rĩ, arenda kũhinyĩrĩria mũikari wa Nyandarũa ũrĩa ũrendia tũmĩtĩ twake. Tondũ nĩ kuga cati ĩrĩa ndĩragũraga ciringi 60 rĩ, ndingĩhota kũmĩgũra ciringi 60 ngĩgũraga ngĩthiaga ngĩrĩhaga rĩti ĩyo ya ceci ũguo marauga. No ndĩmĩgũrire ciringi 30 kana 40. Koguo mũndũ ũrĩa ũkumia mũno, niĩ ngĩumia, mũndũ ũrĩa ũkumia mũno nĩ mũrĩmi wa Nyandarũa ũrĩa ũrarĩma mũtĩ wake Nyandarũa. Nĩkĩo tũrakĩmũtara tũkamwĩra atĩrĩrĩ, akorwo ena tha na aikari a Nyandarũa rĩ, arore mũhena wa igoti tondũ yaikio ikagia ĩngĩ no nginya yaikio ikie mũrĩmi ũrĩa tondũ tarĩu ũngĩrora kanyamũ kau marauga nginya iria nĩtũkũrĩhĩra ceci maũndũ maya nĩtũrathiĩ magatũtukania na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩarie badilisha na MC arĩa tũthurĩte inyuĩ nĩ inyuĩ mũhĩtũkagia mawatho kũrĩa mbunge angĩkorwo nĩ inyuĩ mũrahĩtũkirie watho ũyũ rĩ rĩu nĩ mũratũhinyĩrĩria tũrorei tondũ mũtiratũrora. Okay, nĩ twathire public participation hĩndĩ ĩrĩa maugĩte no maũndũ maya matiĩyumĩrĩtie ma kuongerera rates. Rates marongereire thutha tũthiĩ public participation. Koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, nĩ mabataire akorwo nĩ marenda kuongerera rĩ, matwĩte rĩngĩ, tũikare thĩ nao, tũgĩcangĩre, tũmere kana nĩ possible kana ti possible. No ĩrĩa ya mbere tũtiahotire kwaria ndeto ĩno tondũ ndĩeyumĩrĩtie, ĩracokire kwĩyumĩria thutha, koguo nĩ ta gwĩtwĩhithĩra, maramba mararehe ĩrĩa, magacoka marambia gwĩkĩra maũndũ mangĩ matatũrehire public participation. Twarĩhĩte tondũ nĩ tũretĩkia atĩ thirikari ya KFS nĩ ĩgũtũrekereria tũrute mĩtĩ ĩrĩa twarĩhĩte. Tũracoka kũigua kanjũ ya Nyandarũa ĩtũreheire rates nene mũno cia kũrĩhĩra marori makiumĩria mĩtitũ. Ngakĩrigwo tondũ tũtũrĩte tũrĩhĩte marũni kuma o rĩrĩa mũtitũ wahingirwo. Rĩu ningĩ nĩ twekĩrĩrwo ningĩ mbeca nyingĩ cia kũrĩhĩra marori. Rĩu nĩ bainda ĩrĩkũ tũgũkĩona hau tondũ tũgĩtũrĩte tũrĩhĩire marũni, rĩu ningĩ nĩ twekĩrĩrwo ningĩ kanjũ ya mbeca nyingĩ, kĩrori kĩmwe kĩratuĩka tũrĩrĩhagĩra tiribu ĩmwe 4000 handũ ha ũrĩa tũrarĩhaga 2000. Rĩu ũngĩkorwo ũkumĩria rori ciaku 10 iria watigĩte mũtitũ, icio nĩ 40,000 ũgũkorwo ũkĩrĩhĩra igũrũ. Na ona tũtiũĩ kana mĩtĩ ĩyo nĩ yabuthire kana ndĩrĩ yabutha. Ona tũtiũĩ kana nĩwe ĩmwe ya ĩrĩa ĩrahĩra kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Rĩu nĩ ithuĩ nĩ tũkũhoya ngabana witũ badilisha ũhoro ũyũ ũingĩrĩre nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũrorio andũ a mbaũ. Tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi anini na nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio mũno na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo tũroĩ tũkumĩra na tũrute wĩra nĩgetha tũgĩcokie mahĩa marĩa tũtũire tũhĩte. Rĩu nĩ twakũria na gĩtĩo ngabana witũ badilisha, tũiguĩre tha tondũ tũtũrĩte tũtarĩ twaruta wĩra rĩu nĩ hingo tũrenda kũingĩra kũruta wĩra. Na nĩ kũrĩ arĩa matũraga marutaga wĩra, maigagĩra mĩtĩ na gũkũ mĩciĩ-inĩ ya andũ kũhara tũmĩtĩ tũrĩa tũkoragwo kũu tũrĩa tũkũrũ mũndũ ũrenda kwendia twake. Magĩcoka kumĩra harĩa megũkorwo makĩ... Revenue gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno especially ya license gũkũ ĩ igũrũ mũno compared na kaunti iria ingĩ. Gũkũ kaunti twarĩhaga ngiri twarĩhaga ngiri 30 ya license, kaunti ingĩ ta Kiambu irarĩha 10,000 na kĩndũ. Koguo competition nĩ ĩgũkorwo ĩ igũrũ mũno na nĩ ta kuga ithuĩ tũtihotaga kwendia mbaũ Nairobi kana kũrĩa guothe tũtwaraga na mũndũ umĩte Kiambu kana mũndũ umĩte Rift Valley tũtingĩhota compete nake. Ũguo hau twĩna challenge. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga biacara itũ nĩ ĩkũrema na kĩrĩa tũgwĩka rĩu nĩ kũthama kaunti ĩno ya Nyandarua twĩtutĩre biacara kaunti iria ingĩ cirarĩhia wega. Thĩinĩ wa Nyandarua twĩna weigh bridge, twĩna patrol cia weigh bridge na nĩ tũthimagĩrwo ngari citũ o hĩndĩ ciothe twakua mĩtĩ nĩ tũkinyaga ratiri. Na angĩkorwo bara citũ ci to a standard na ngari citũ citikinyagia the maximum ĩrĩa tũkoragwo tũhetwo weight ya gũkua Mĩtĩ nĩ tũkoragwo twĩna rezi ya either a ton or 2 tons. Ũguo ndikuona ũrĩa gavana angĩtwĩra nĩ tũrathũkia bara citũ cia rural, whereas nginya weight ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkua tũtira.